ni ceceni ya Inoro TV. Roma itunajira guhema ithaa riri ria thaa ithatu nigetha coka tuingire tabarira-ini ya Kimuri na umuthi no meguthi na mbere na kwaria uhoro uria wa mihiriga na nitukuria akiuru tondu taigua mundu gitoka John Kariuki ni mukiuru akiuru moikaine atana niguo tuona ena mistari miega yaku handu reke jambe guthomera mohoro itunajira guhiritwo rekwa ni Njoroge wa Githiji gikundi kia ikaria itura ria Lusuku guku ni gicigini kia ubunge gia Samburu ya ithwiro nikirurunganite gikimenereria thina wa uhaguku wa ugitiri urethite na mbere na kugumira mwena ucio ona thengia ya mugururio uria ukoretwo gitafanio ni thirikari wa kuhetana na aici a mahiu murungano uyu tafanitio o riria atongoria matiganite anduriri cia arithia maugite thirikari riu yagirire gutuma afitha a mbiraru cia thi nyumu niguo ikang'ethanire na aici acio. Ni aikari itura ria Lusuku gicigo-ini kia ubunge gia Samburu ya Rugongo aria meyumiretie barabara-ini na namba nene makuite mathigi makimeneria thina wa uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Kuringana na aikari ayo na matikoretwo magikoma na thayo tondu maraikara na guoya wa gutharikirwo ihindo riothe ni aici a mahiu aria makoretwo magithiururuka mwena ucio na makiria mathaini ma utuku kuria gatagati ga kiumia giki mikora ino irerikana gucina nyumba cia aikari amwe. Watu hapa hawalali, watu hawatulii, watu wetu wameisha. Hata ninapoongea sasa hivi mzee moja kutoka Lolmolok anasikwa leo Mr. Losenge. Aikari maugite tharikira cia mikora yo ni ithararĩtie miturire yao na njira nene na makiria atumia marateta makiuga ihinda-ini riri kwina ng'aragu na koguo matigitwo na gibaro gia guthiururuka magicariria ciana ciao mai na irio indi mauma micini yao magicokereria marakora mahiu mao maiyitwo na andu amwe makoragwo. Sisi tukiwa wamama tumeshoka kwa sababu sisi tunatafutia watoto wetu na watoto wetu wanauliwa hapa kwa maboma zetu. Kuringana na aikari aya mururungano uyu tafanitio kuhinyiriria thirikari igacirithia ugitiri tondu guoya wa tharikira ici ucungiririe amwe ao mambiririe guthama hamwe na mahiu mao. Jana asubuhi ng'ombe yangu ilishukuliwa njao 2 na mbuzi 4, watoto ya mbuzi 4. Sasa nimesikia uchungu, sasa mimi natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa. Aikari maugite ni hari bata wa thirikari gucaria njirege ya kung'ethanira na aici a mahiu tondu na thengia wa mugururio uria uratafanio ihinda-ini riri ni thirikari gutiri ugaruruku munene monete indi aikari no maratharikirwo. Gerifort Inoro TV jitagwo Kate Muthoni. Niwega muno Kate Muthoni ndu wa riboti iyo yaku na niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria ithatu ni kwa mohoro mangi o tamacio kwa mumkira ciehanda thaa ithano cia rucini aka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri no ni koretwo kirumira tabarira ino ya Kimuri muthenya wa Juma kana muthenya wa gatano makoretwo bakiria uhoro wa mihiriga itari ithuĩ taniti ta mugaciko na ningena muno maundu maria twikaine na ni maundu mega na he mundu anjirire he aikoguo niguo mukomu hana gaciko ri ngihikania ngenda kuhikira mugaciko no reke nyambe tuthie mwena uria wa studio tondu noguo megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mihiriga na magĩtirihaga na kurora hihi rĩngĩ maũndũ marĩa matigarĩte ma mihiriga na Mike Jenga ali standby mundu gĩtwo Jenga ũbiko hana atia gũtirĩka nayo ũhoro wa rũcinĩ ũhoro wakwa wa rũcinĩ nĩ mwega atũgacokeria Ngai ngatho tondu na kũnyitanĩte oro ũguo rĩ tũrĩ ona kĩndũ gĩa gũkenera Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega twĩ muoyo nĩma ira nĩ tũraluzire one of our mothers maitu mukuru koguo riria ugukira rucini pole sana ugekora wina ugima wa mwiri no gekora uri okuo ona ungiukira tu igwere ndu makiaria uria uikare ukamenya uri okuo ona nginungira igwe mucingo kiuma kana mutarariko mwega wa kundu kwa neiba kwina nyama ira tararika no ndro ngicikinyira wi muoyo menya wi muoyo Nigwe tutikena thina ni ngatho nyingi muno tadirikania agaciko tũrio twĩke agaciko uri eka gutigira kiharo tutigirie njau asante sana ngatho nyingi muno rucini rwa umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tugoje Cowboy o muthenya ni njukaga ni thayo reke twambe twigire Neore jigua na no moni nari
karathi ndoigagia nĩ nyamũ mũndũ mũgĩa oyaga kĩrĩra inagatuĩria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mũciĩ thiũkarathimo ĩkĩrathimo gĩaku gĩkwanyu nyene ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ